Haya, twende. Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũhithũria ĩmwe ya mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo agĩtũngio nĩ maabitha a thirikari arĩa makoragwo hakuhĩ na President William Ruto. Mawoni ngũrani nĩ meyumĩrĩtie megiĩ ũhithũria ũcio kũrĩa gĩkundi kĩa ambunge a UDA magĩtongorio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa mamũnyũrũrĩtie makĩmwĩra ĩno yothe nĩ mĩtangĩko ya kwĩrehera. Kwa hivyo niwaulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa ma WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha Wakenya kwa misingi ya ukabila. Sasa tusi divide Kenyans kwa basis ya mlima. Tunataka mlima, tunataka river kidogo pia tunataka hapo. We need the lake, we need everybody together. So let's have one Kenya that we can be one people where development is not in the basis of where you come from, but development is the basis of building one family called Kenya. Kũringana na ambunge aya mũtugo wa Gachagua kũhũraga ũteti wa gĩcigo kĩmwe na gũtiganĩria icigo iria ingĩ nĩguo warĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩtangĩko ĩno yake. Gũkũ mahinyĩrĩirie gũtirĩ hĩndĩ mũingĩ wa bũrũri ũngĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũtongoria ũrĩa ũteti wake nĩ wa kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri. Kwa hivyo mjue sisi tuko Kenya moja, WhatsApp yote ya Kenya ni moja. Ule hako kwa hiyo WhatsApp group ya Kenya, mjue ni yeye mwenyewe amejitoa. WhatsApp ambaye tuko naye hapa ni ya Kenya yote. Mwenye anajitoa au ukijitoa hapa utaenda wapi? Si utabaki peke yako? Si namna hiyo? Ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open, hakuna mtu atatolewa. Pia ile WhatsApp group ya broad based government iko open, hakuna mtu atatolewa. Hĩndĩ ya ndereti ĩyo Gachagua arahithũririe atĩ nĩeheririo kuma gĩkundi-inĩ kĩa mũtambo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu kĩa WhatsApp kĩrĩa kĩhũthĩkaga gũbanga mĩrutĩre ya wĩra ya oro mũthenya ya President William Ruto. Noguo agĩtigwo nduma-inĩ harĩ maũndũ mothe President akoretwo agĩka igũrũ rĩa kwagĩrwo gĩtĩo na kũnyũrũrio nĩ aruna hakuhĩ a President William Ruto arĩa nginya rĩu makoretwo magĩthugunda mũbango wa kũmũhagũra kuma wabici-inĩ. Mwena-inĩ wao kĩama kĩa ODM nĩ makũmithĩtie mĩario ĩno ya Gachagua na kuga matirĩ na ũmenyo wothe wĩgiĩ mũbango wa kũmũhagũra kuma wabici-inĩ gũkũ makĩmũthingata gũcenjia ũteti wake na gũtungatĩra Akenya marĩ othe. We would like to see the deputy president touring the country, the whole country, the entire country. And if he doesn't know the borders, maybe somebody should show him the borders of this country and tell him that we'd like to see him touring, talking about the development of Kenya as a whole. No na Waru nake Gachagua nĩ meyumĩrĩtie kũmũtetera kumana na ũregani ũyũ akoretwo agĩtũngio makiuga atongoria makoretwo makĩhũthĩra kandi ya ũkabira kũgeria kũmũhaka ndoro. Ĩndĩ we akoretwo agĩtetera mũingĩ wa bũrũri kumana na kũnyamario nĩ atongoria ũndũ ũmwe na thirikari. Thaa ici atongoria arĩa mekuo mareciria atĩ kũhũra Riggy G nĩguo gwĩ fashion, nĩguo mũndũ arenda atĩ andũ othe marenda gwĩka ũguo nĩgetha wendwo nĩ mũnene, wĩtĩrwo kanyamũ kana wendwo anga wĩkwo atĩa. No ti icio ci ciaca cia ũma. Ũma nĩ gũkorwo Riggy G nĩwe ũrahũranĩra andũ arĩa me thĩ na andũ arĩa marahinyĩrĩrio. Tondũ nĩ kũragĩa nginya ciũria, andũ nĩ moranĩtie makoria, we ũrenda kũingata andũ a Marigiti, kaĩ mwĩna interest ĩrĩkũ na mũgũnda ũyũ? Na nĩ tũkĩũĩ ũrĩa gũthiaga thirikari iria ciĩkuo ũkoraga andũ aya no kwendia marenda kwendia mĩgũnda. Koguo rĩrĩa Riggy G arũgama na aregana na ũhoro ũcio, makanjia kũmwĩta mũkabira. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.